Chona ameketi chini na ni kijana mdogo wa miaka 20 na nini. Jiandae vizuri. Anda makofi yako vizuri. Anda wewe weka maua. Nataka nikisema 1 2 3 upige vigelegele mpaka afike hapa. Sema amina. Sijui kama nanena na mtu ambaye talking to somebody. Nikisema 1 2 3 upige vigelegele. Upige Yesu vigelegele mpaka afike hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anda weka maua kidogo. Weka. Hiyo microphone nyingine unaweka battery. Hiyo ndio anatumia. Hii sababu inapoteza inatupa. Weka. Wewe uweki huyo anaweka huyo. Wewe weka maua. Piga 1 2 3 wapi vigelegele. Piga vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Ngai witu arogoshwo. Mwathani Ngai witu aroheo goshi. Mutarakiuga ameni. Bwana Yesu asifiwe. Mountain of refuge. Bwana asifiwe. Mwathani arogoshwo. Oyu tetiwe Ngai. Oyo ni Ngai. Hebu tumshangilie huyu Yesu. Ikara ithe. Ngai aromurathima. Nindimwendete na wendo utari uhinga. Ni tondu hindi ria nguikarite haha thi ndaigua roho wa Ngai anjira ati twi haha ni undu wa kindu kimwe, ni undu tu wa wendo wonanirio ni muru wa Ngai. Bwana asifiwe. Imagine tiga ni wendo mundu ucio mwinake hau ndangiriho na ndungiramuona gutigire kanitha toyo kindu kiria kimwe gitumite turugame tunyitane ni wendo. Ngai arotuturiria wendo. Mwathani arogoshwo. Wendo ni kiugo kiri hinya na gikuite hinya muingi. Mwathani arogoshwo. Ngai arorumukia wendo wake thiini wa ngoro cianyu. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Ngai arorumukia wendo wake thiini wa ngoro cianyu. Bwana asifiwe. Ni tondu wendo ni uri hinya. Wendo ni uhonokanagia. Wendo ni uthaithanagirira. Wendo ni uri hinya. Bwana asifiwe. Ngai aromurathima. Itanaria na itanathie na mbere. Ndirenda gucokia ngatho ni undu wa mundu wothe wirutire. Kaundu gothe wikite. Itua riothe utuite. Riega ria guteithiriria ndungata ino. Ngai arokwambararia. Ndirenda muge ameni. I mean it. Mwathani arokwambararia thiini wa ritwa ria Jesu. Ukigeterwo migue igetwo ikwerekeire, Ngai agakunangira. Bwana asifiwe. Ugutura matuko maingi nginya umuiganie. Uga ameni. Mwathani arogoshwo. Umurihandaga mithabibu na mukamigetha thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogoshwo. Wendo ugukua thiini wa kanitha uyu. Ithuĩ tũtigũthika andũ marĩ anini. No premature death in this church. In Jesus mighty name. Tondu Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ Ngai wĩkaga maũndũ gũtarĩ mũndũ ũngĩmahota. Mwathani arogoshwo. Ũyũ nĩ Ngai ũreka maũndũ manene. Hau tũkinyĩte nĩ tondu wa hinya wa Ngai. Hau tũkinyĩte nĩ tondu wa guoko kwa Ngai. Gukoretwo kuri iguru ritu. Mwathani arogoshwo. Guoko kwa Ngai gukoretwo kuri iguru ritu. Njikarite haha na ngona kanitha wa Ngai uhana ũũ. Nĩ ngagĩa na ũhoro wa kwĩra Ngai nĩ thengio, tondu nĩ kũrĩ handũ Ngai aturutĩte na anyita aragia ũhoro wa kĩambĩrĩria anyitĩte kĩrĩkĩrĩro. Bwana asifiwe. Mwathani arogoshwo. Ndenda kumwĩra na ndĩmwĩre rĩngĩ wĩra ũyũ wĩna mwene. Mwathani arogoshwo.
Ndungata ya Ngai thini wa Deuteronomy 31 ndugetigire ndukagia na guoya Mwathani ari hamwe nawe akugwata guoko na ni egukumakia thini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo hari kiugo gikoretwo kikindindikite ndanakigweta ringi thini wa andu aria marwarite mangu ana. Bwana asifiwe. Mari haria ni meyuririe ciuria nyingi tondu ni ndaigua tu undu ni njigua ni ndirenda kwaria no reke ndiwarie ru ndaheo kanya. Mari haria maturite thini wa hema cia kwinyarara, maturite thini wa hema cia kwiyaga tori andu aingi mari haha mokire wi hema-ini ya kwinyarara, woka haha wi muico, woka haha wi mundu muthinekanie. Oguo niguo andu aria mari, oguo niguo athuri aria mari makoretwo mari andu mahinyiriirio, makoretwo mari andu mamenekete miaka mingi. Mwathani arogocwo. Ndenda kwariria ngoro imwe iria kinyite muthia, iria tari na kirigiriro, iria ikoretwo itetwo, iria ikoretwo itahetwo mwihoko. Ndenda kumiariria umuthi ni tondu Ngai uria tuhoyaga ni agaruranagia maundu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. None atiriri hindi iria athuri aya maikarire magikinya handu makiurania atiri wakasemezana wakaulizana ni mpaka lini, ni nginya ri tugutura handu haha. Arogocwo muru wa Ngai, ni nginya ri tugutura handu haha. Wakasemezana. Praise the name of the living God. Kuguo Ngai ni arenda onokorwo ndukuoya muru wa nyukwa, onokorwo ndukuoya muru wa nyukwa mwaranirie, Ngai ni arenda wite kamucemanio. Amen. Hallelujah. Tuli hamwe. Ngai ni arenda wite kamucemanio. Wakasemezana makiaraniria na Ngai ni arenda wale mundu ni etaga kamucemanio. Mwathani arogocwo. Makiurania atiriri ni nginya ri tugutura handu haha. Ni morania hau makigia na nja makiuga atiriri aca ihinda ritu riu ni ikinyu ni kuma tuthie okorwo ni gukuri tugukwereke tugakue no tutiguikara haha ringi. Mwathani arogocwo. Praise the name of the living God. Ngai arokerera wetĩkio thĩinĩ wa ngoro cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Makiuga tutiguikara haha ringi no kinya tume haha tukinyukie ikinya tume kana ni gukua tugukua tufe, lakini hatutakaa hapa tena. Mwathani arogocwo. Ndukikorwo nondo wa kugia na njateo utaitite kamucemanio. Nituranyitana. Ndukikorwo na nja ya kugia nondo toyo utakirite wi woika na ti kwenda kuigua ria thi roiga. Nituranyitana. Ti hinda ria guthikiriria thi, ti hinda ria kwenda kuigua atiriri ati thi roiga atia, ti thira kuhea nja ni iguru riraria ricenjia muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe. Hindi ria maraniirie mari haria gutiri undu ungi na matietereire migambo ya andu angi ni wega guthikagiririo ria iguru riroiga. Mwathani arogocwo. Ni wega kugiaga na kanya na kugiaga na ihinda riaku we mwenyewe na Ngai waku, na hindi ni utigaga ithero, hindi ni ukoragwo na kunyotera Ngai ukenda kuigua atiriri iguru riroiga atia, yani thiini wa undu uyu ri iguru riroiga atia. Na hau no hakinyaga sometimes no igua maundu mangi marario ni thi no riria wi haria ukienda kumenya uri iguru riroiga ndungiona time ya kwenda kumenya thi roiga atia. Praise the name of the living God. Ndukienda kumenya uri thi roiga ni tondu umetenga nafasi ya kuna Ngai umenya atiriri Mwathani aroiga atia iguru riakwa ni ndi Helen. Mwathani aroiga atia about mountain of refuge. Ndethikiriria maria thi roiga mri ndethikiriria ri. Mwathani arogocwo. Ambisi kuigua iguru riroiga iguru ria kanitha uyu. Mwathani arogocwo. Na hau niho Ngai okagira nginya riria ugute kana hindi iria ukurekereria kana hindi iria ukue ihinda riaku uhe Ngai ihinda riaku. Mwathani arogocwo. Hau niho Ngai egwika maundu manene. Kaite mwire athuri riria moire ikinya makiuma haria makianjiriria ati mageka atia, makiambiriria hau noho Ngai aingiriire, hau noho Ngai aingiriire.
Ndirenda gukwira atiriri, no nginya woe ikinya. No nginya woe ikinya. No kwi maundu turagerera twamenyerire. Kwi maundu twamenyerire, tugikinya handu tukimenyera thina. Tugikinya handu tukimenyera merimu, kwi merimu ugaga ucio ni wakwa. Umezoea, hiyo ni yangu. Lazima ukate kauli siku ya leo. Praise the name of the living God. No nginya tuwe matua, tondu Ngai ndaraingirira kuri mundu wina itheru. Ngai ndaracera kuri mundu utareta ukwo. No nginya wita ukwo, no nginya umenya wewe. Mwathani arogocwo. Praise the name of the living God. Nereke ngwire gutire ituongetua hatari witikio. Maundu maya meri makoragwo manyitanite ta ciana cia mahatha. Gutire hindi ungihota gutua itua utari na witikio. Ni kwitikia na kuone ko risk. Athuria ni kuone na ko risk kunene. Tukue kana tutore, but no nginya tume haha. Ona thini wa kiroho. Kuhindio kila gokona atiri ndahonokire miaka 10. Joyo obasi imwe. Joyo obasi imwe. Ni hende gokeita kamusemanio. Ati ni nginyari gutura tuaga pasi imwe. Kuma honoke joyo. Wita kamusemanio mundu wa Ngai. Hallelujah. Wita kamusemanio tondu Ngai ni arathie kuingirira na njira nene muturire-ini waku. Bwana asifiwe. Hindi ria thuria moimire. Makioya ikinya ria guthie. Makiuga riu ni guthie. Ta imagine. Ngai etereire tu ikinya riao. Arikirire, amacenjerie muturire, amacenjerie rugano, ameke maundu mateciragia. Ogwo niguo Ngai etereire thiini wa muturire waku. Sometimes ni tukure magigai ni tondu wa maundu maingi. Wikarite hau ukiugaga Ngai, tarora ria ngaitu mathuire, tarora Ngai uria njikagwo, tarora andu mati no. Tondu kwima kwaga gwitaukwo. Mwathani arogocwo. Ndirenda gukwira umuthi na ngukwira kiugo giki. Ni ihinda ria gutua ikinya, ria kuoya ikinya, ria gutua matua. Ngai etereire tuoye ikinya. Ngai etereire woye ikinya. Uga yemeni. Ngai etereire woye ikinya mutumia uyu. Ngai etereire woye ikinya muthuri uyu. No nduria Ngai arathie gwika thiini wa muturire waku igukorwo ire ng'ano. Athuri aria mathire makigwatira kiria giothe. Imagine Ngai arabatara tuoye ikinya, ekire mururumo thiini wa makinya maku. Bwana asifiwe. Na tho ciaku ni kura ikura. Maundu maku ni megucenjia moranagia atiriri, kaithiko mundu uyu thiku ciareka atia. Mwathani arogocwo. Uguo niguo Ngai etereire. Uguo niguo Ngai etereire. Ati wira waigire, wira nduthiaga na mbere, and you are so much comfortable. Bona Mwathani arogocwo. Ngai tuoye ikinya ina Mwathani aca. Ndigutura handu haha. Ngai ni ndirenda unjikira maundu manene. Ngai uyu uratumire Sara enda miaka 90 ngithia ni ki angiremwo. Mwathani arogocwo. Gutiri undu angiremwo. Ndirenda tuoye ikinya. Tuoye ikinya thiini wa maundu maitu. Na Ngai witu ni ari hamwe na ithuĩ. Ni tuwe Ngai ni egututwara kuraihu. Thiini wa kanitha uyu Ngai ni egututwara kuraihu. Na reke ndimwire mundu wothe utuite matua ma kwinyitithania na maguta maya. Reke ndimwire na ndimuhithuririe ni kuri na guthie kuraihu. Ni kuri na guthie kuraihu. Andu no marie no moige. Na hindi ngijire na kurugama ni ndoigire. Nie ni njuwi. Na tukumenya na maitho ma mwiri ona maitho ma kiroho. Ni njuwi no ni ndungata na ni tuguthie kuraihu. Praise the name of the living God. Mutikihurire Jesu rohi. Okoro kuri kanitha wa marigiririo uri na hinya toigaine mountain of refuge. Goko cionje ni guthie toigai ameni. Itumune ikuona maundu manene ni marekeka ni tondu Ngai uria tuhoyaga ari muoyo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai aromurathima na mwike wega. Reke hoere andu aya ndaigua ndimahoere. Bwana asifiwe. Kei tuhoe. Ngai wakwa we munene wa thayo. Jehova ni ndagwita miaraho ya umuthi. Tondu nduhana mundu Ngai wa matu-ini. No uria ugaga ni wikaga. Kuma kiambiriria Mwathani utuire wi Ngai. Ona riu nduri wacenjia muthinjiri uri tha. Kiugo giaku ni na amina. Ni ndagucokeria ngatho. Mwathani, ciana ciaku
ndamambararia na kuriwe ndahoya witha waku oromakinyerera ciaku iria waihoirwo nicio Ngai itari githimi irokinyerera ciana ciaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ithe tuwe Ngai wana turogamia kuria twanarogama gutendera Jehova Ngai ugatunyitirira aya ndahoya uturio manyitireire aya ndahoya uturio matireire Ngai tukanareka magathekwo Jehova Ngai reke uturio gocagwo reke ngoneka Mwathani Ngai witũ ukagocwo nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ kĩhoti. Nĩ ndagucokeria ngatho nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũreka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa nyũmba ciao. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũramahingũrĩra njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa ndahoya gĩthima gĩkĩ ũrĩa wothe ũrĩnyuaga maĩ Ngai rĩ Mwathani ti kũhuna akahuna no nĩ kuoneka akanaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe tũgũtũra tũgũkumetie mũthaithi mwega nĩ tondũ nĩ tuonete mawĩko maku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengio nĩ tondũ wa ndungata yaku Mwathani ndamĩambararia na kũrĩ we mũthĩnjĩri mũnene Ngai nĩ atĩ ũyũ ũngĩhota ũtarĩ ho Mwathani ndahoya guoko gwaku gũtũre kũmũnyitĩte Ngai witũ angĩambata irĩma-inĩ wambatanie nake agĩkĩra mĩkuru ũkĩranie nake Mwathani nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ona rĩrwa mbarara. Ngatiganĩria maũndũ mothe harĩ we Ngai aya nĩ ndamarathima aya nĩ ndoiga nĩ megũtũra aya nĩ ndoiga nĩ mekwanaka aya nĩ ndoiga Ngai witũ nĩ megũtuĩka kĩonereria gĩa irathimo nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mũiguanĩri tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Hũrĩrai Jesu rũcangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mbarikiwe sana sana. Amen, amen. Patia Yesu sadaka ya makofi jameni. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Hebu simama na miguu yako. Simama na miguu yako.